Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ arogocwo na ambarario mũno makĩria na atũgĩrio mũno makĩria na anenehio mũno makĩria. Nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani witũ Jesu Kristo, tũkĩambararia Ngai, gũtũgĩria Ngai na kũnenehia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, wagĩrĩru wake na tha ciake. Niĩ njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ, na makĩria ma ũguo nĩ honokete na ngarekerwo mehia na mawaganu makwa na ngakena. Ũndũ ũcio nĩ ngenaga nĩ ciugo iria Jesu eririe arutwo ake, mũtikagane nĩ tondũ wa ciama na morirũ gwĩkĩka, ĩndĩ kenai nĩ gũkorwo marĩtwa manyu nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ũndũ ũcio na niĩ ngĩerahĩra nĩ kũmenya rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ndoka gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mũrata mwega. Ngai akũrathime we mwĩroreri wa Theophilus. Tũgwĩtaga mũrata, ndũrĩ mũrũmĩrĩri, we wĩ mũrata tondũ Theophilus nĩ arĩ mũrata wa Ngai na nĩ mũrata wa Ngai, koguo we wĩ mũrata witũ na tũrĩ arata a Ngai. Ngai akũrathime nĩ kwĩroragĩra Theophilus na kũnyitagĩrĩra Theophilus na mbeca ciaku. Ngai arogwĩka wega. We ũkoretwo ũkĩruta tithe thĩinĩ wa Theophilus Television, we ũkoretwo ũkĩruta offering yaku, sacrifice seed yaku, ũkoretwo ũkĩruta mũhothi waku thĩinĩ wa Theophilus Television, Ngai akũrathime na agwĩke wega na arocokia kĩndũ na kĩngĩ na akũrĩhe irĩhi rĩringaine na igongona rĩaku nĩ tondũ wa wega wake. Ngai akũrathime. Twana gwĩta nĩ ũtũnyitagĩrĩra gũtũteithia kũrĩha bills kũhetũkĩra mũhothi ũcio ũrutaga. Nĩ tũhotaga kũrĩha bills, tũkarĩha thitima na tũkarĩha pang, tũkarĩha internet, Safaricom, kũhetũkĩra kwĩrutĩra gwaku, tũkarĩha andũ aitũ a wĩra nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere. Ndoka gũkwĩra Ngai akũrathime we ũkoretwo ũkĩhingia kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa 1 Corinthians. Tareke tũrore 1 Corinthians chapter 9 harĩa ũguo kiugo kĩa Ngai from verse 11. 1 Corinthians chapter 9 from verse 11, kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ, Paulo akĩarĩria Korintho akĩmera, ithuĩ akorwo nĩ twahandire mbeũ kũrĩ inyuĩ cia maũndũ marĩa cia maũndũ ma kĩroho-rĩ, kaĩ akĩrĩ ũndũ mũnene tũkĩgetha indo cianyu iria cia gũtũũria mwĩrĩ? 12 akorwo andũ arĩa angĩ mena kĩhoto gĩa kũgayagĩrwo ũguo, sorry, 12 ĩroiga atĩ akorwo andũ arĩa angĩ mena kĩhoto gĩa kũgayagĩrwo ũguo nĩ inyuĩ, kaĩ ithuĩ tũtangĩkĩgĩa nakĩo kũmakĩra? Ngai akũrathime. Paulo arĩirie Akorintho akĩmera atĩ hena kĩhoto atĩ angĩkorwo nĩ twahandire maũndũ mega na kũrĩ inyuĩ ma kĩroho, na inyuĩ mũtikaigue thĩna kũgayana na ithuĩ maũndũ mega marĩa ma gũtũũria mwĩrĩ ũyũ. Na njĩra ĩngĩ ameraga ũhoro wa irio ciao, ũhoro wa mbeca ciao. Nĩ wĩroragĩra Theophilus, ũmenyete kiugo kĩa Ngai, macio nĩmo maũndũ ma kĩroho, ũkamenya nĩ ũĩ harĩa ũngiuga aca, nĩ ũĩ harĩa ũngiuga ĩĩ, nĩ ũĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩgũkũrĩtie na ũrĩa gĩgũtarĩte na ũrĩa gĩkwĩrĩte. Wĩ mũkũrie kĩroho nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũmenyete maũndũ marĩa ũtaroĩ, nĩ ũmamenyete through Theophilus. Ũkamenya kiugo kĩa Ngai, ũkamenya ũguũrio, revelation, ũkagĩa na spirit ya revelation, spirit ya discernment spirit, ũkagĩa na wisdom na knowledge ya kũmenya kiugo. Na ithuĩ no taguo tũrakwĩhoya, na ithuĩ ũgayanage indo citũ, indo ciaku iria njega na ithuĩ. Haha ũrĩithagĩrio kĩroho, haha ũnyitagĩrĩrwo kĩroho. Ngai arokũrathima ũkĩrehe indo ciaku cinyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Ithe witũ arokũrũĩrĩra na akũhithe. Koguo Paulo arĩirie Akorintho akĩmera, angĩkorwo inyuĩ nĩ mũgayaga maũndũ mega kũrĩ ithuĩ rĩ, angĩkorwo wĩ mũrata wa Theophilus nĩ ũgayaga maũndũ mega kũrĩ Theophilus rĩ, nawe Ngai akũrathime ũkĩgayana indo ciaku na Theophilus. Ngai arogwĩka wega na akũrũĩrĩre na akũhithe na akuonekanĩre rĩrĩa ũkũruta taithi yaku, rĩrĩa ũkũruta offering yaku, ũkanyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere. Tondũ tũtingĩkinyĩte haha korwo ti Ngai gwatha ngoro yaku akamĩatha ũgakorwo ũkĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ financially. Ngai arokũrathima na agwĩke wega. Ngai witũ arokũrũĩra na akũhithe. Nayo rĩrĩa ũrenda kũhũthĩra namba citũ, hũthagĩra namba citũ cia paybill number. Our paybill number nĩ 400 1981. Ũgũthiĩ kwa Mpesa uge lipa na Mpesa, ya gwĩtia paybill number wandĩke 400 1981. Wandĩke mũhothi waku nĩkĩ ũratũma, ũcoke ũtũme kũrĩ 400 1981. Nĩ agwĩtia account number, no wandĩke rĩtwa kana no wandĩke okorwo nĩ teithio ũraruta, okorwo nĩ partner, na Ngai akũrathime na agwĩke wega. Namba icio nĩ ciandĩkwo hau, ci hau screen-inĩ, koguo no ũcioe hau screen-inĩ. Angĩkorwo no wethe kũhũthĩra namba citũ cia thimũ, namba yakwa nĩ 0721 237 982, 0721 237 982. Ya Bishop nĩ 0722 470 544, 0722 470 544, na nĩyo yandĩkwo hau screen-inĩ, kana 0720 44 34 64, 0720 44 34 64. Ngai witũ akũrathime. Nakĩo kiugo gĩkĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 9 verse 11 and 12 kĩrokũrathima ũkĩgayana indo ciaku na Theophilus mũrata wa Ngai. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mwĩroreri wa Theophilus TV ũyũ wa online. Ndamũhitha guoko-inĩ gwaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, manyitĩrĩire wĩra waku, magatũma kiugo gĩaku gĩkinye ng'ongo na ng'ongo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, ndaria tha cia Ngai igũrũ rĩao, ndametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndametĩria kĩrathimo, marathime riumagarĩro na ihũndũkĩro, marathimĩre njiarwa ciao, marathimĩre wĩra wa moko mao, rathima wĩra wa mĩgũnda yao, rathima mahiũ mao, rathima Ngai rĩrĩa megũkũrongoria, marathimage rĩrĩa megũgũbatara, marathimage. Ndamarathimĩra ũgima wa mwĩrĩ, ndamarathimĩra hinya wa mwĩrĩ, ndamarathimĩra thayũ ihiko-inĩ, ndamarathimĩra wendo ihiko-inĩ. Ũtugi waku na wega waku ũmerekere, tha ciaku imerekere, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndarathima ciana ciao ci mathukuru, ndarathima ciana ciao ona ciĩ mĩciĩ, ndarathima ciana ciao iria ihikanĩtie na ikahika, ndarathima tũcũcũ twao na tũguka twao, na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndamarigicĩria na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tũkoiga amen, amen, amen. Ngai witũ akũrathime, Ngai witũ agwĩke wega, akũrũĩrĩre na akũhithe. Thiĩ na mbere kwĩrorera Theophilus Television, tũthiĩ na mbere kwĩruta kiugo gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Na gũtarĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma gũtirĩ ũkona Ngai. Haleluya, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ũiga wĩ mũtheru, we ũtũthambagia na ũgatũtheria na thakame ya gatũrũme. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na ũndũ wa hinya wa thakame ĩno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme, ndahoya kũrekerwo mawĩhia na mawaganu makwa. Ririkana ndĩ mũndũ ũciarĩirwo mehia-inĩ, ngũrĩire mehia-inĩ, nĩ njũĩ mehia na waganu nĩ kĩĩ. Na nĩ ngereire waganu-inĩ, ngagerera mehia-inĩ. No nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme, ndahoya gũtherio nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ unaga maathani maku 10. No nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme, Ngai njiguĩrĩra tha, Ngai hotanĩra, Ngai he ihinda rĩngĩ rĩa kwanĩrĩra na kuga thakame ĩno ya gatũrũme nĩ thambagia na nĩ theragia. Ũhe ihinda rĩngĩ rĩa kwanĩrĩra na kuga thakame ĩno ya gatũrũme nĩ hotanaga. Ũhe ihinda rĩngĩ rĩa kwĩra kĩrĩndĩ gĩa thĩ atĩ thakame ĩno ya gatũrũme nĩ yohoraga, nĩ ĩhonokanagia, na yatheria gũticokaga kũgĩa na gĩko rĩngĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai twĩtĩkĩrie hamwe na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Kiumia gĩkĩ Ngai nĩ njetereire tũigue kuma kũrĩ we. Nĩ njetereire Ngai wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre gũtũtheria na thakame ya gatũrũme, na ũreke tũtorie Caitani na hinya wa thakame ĩno ya gatũrũme. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku twĩtĩkĩrie mahoya ma rũcinĩ gũkorwo twĩiguĩte na gũkorwo twĩkuo na gũkorwo twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo. Nĩ wega nĩ tondũ thikũ cia kũhurũka nĩ ũtũhete na thikũ cia kũruta wĩra nĩ ũtũhete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ tondũ wa ũkoroku witũ nĩ twagaga kũnyita indo iria twĩriragĩria. Nĩ tondũ wa ũrimũ witũ nĩ twagaga kũhoya na tũkaga gũkindĩria mahoya-inĩ na gweterera. No Ngai tũhe gũkindĩria, tũhe gweterera, tũhe gũkirĩrĩria kũrĩa kumanaga na kũrĩ we. No tũhe gũkirĩrĩria tũrĩ ũtungata-inĩ waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mahoya-inĩ ma rũcinĩ ndamanengera na moko-inĩ maku. Twehererie mbara ciothe cia Caitani, twehererie ũru wothe wa ndaimono, twehererie mĩbango yothe ya Caitani. Twahoya gũtherio na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, twahoya gũtherio na thakame ĩno ya gatũrũme, na kĩgongona gĩkĩ twagĩtheria na thakame ya gatũrũme. Ngai ũtũhe kĩambĩrĩria kĩega kĩa mahoya ma rũcinĩ, na kiugo kĩrĩa ũgũtwarĩria ũreke gĩteithie meciria maitũ na ngoro, na gĩtũraihanĩrĩrie na mehia na mawaganu, gĩtũraihanĩrĩrie na mwĩtĩo, gĩtũraihanĩrĩrie na roho wa njukũ na rũmena na rũthũro, gĩtũraihanĩrĩrie na waganu wa mĩthemba yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ndahoya ũhe ũtaũku wa kiugo gĩkĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Jeremia, nĩgetha tũigue mũgambo waku. Roho wa Ngai ndũkae kũnogio nĩ niĩ ona mawathe makwa, ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ. Ririkana ndakũmbanirio na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩ wĩra wa moko ma Ngai. Ririkana Jehova Jire ũyũ nĩwe wanyũmbire, ndĩ rĩũmba rĩake, ndĩ wĩra wa moko maku Ngai. Mũtikae Ũtatũ Mũtheru kũrora mawathe makwa, mũtikae kũrora ũhũthũ wakwa, mũtikae kũrora ũrimũ wakwa na ũkĩgu wakwa, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku Jesu kĩgongona gĩtheru, Jehova Jire, Roho Mũtheru wa Ngai, ũũgĩ ũrĩa wa ma umaga kiugo-inĩ gĩkĩ. Ndahoya ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa ũrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũrĩa ũrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndahoera ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu, ici nĩ ndungata ciaku na ndirĩ na nganja, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Aya nĩ ũmoĩ, no moĩ na marĩtwa mao, niĩ angĩ ona ndimoĩ ũrĩa ũmoĩ tondũ wĩ Ngai. Ndingĩiganania kũmamenya gwakwa nawe, we nĩ ũmoĩ. No rĩrĩ Mwathani, maiguĩrĩre tha o harĩa mũndũ arĩ, maiguĩrĩre tha o harĩa mũndũ arĩ. Ngai, iguĩrĩra atumia aya tha, iguĩrĩra athuri aya tha, Iguĩrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi tha. Maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ihoya rĩrĩa mũndũ arũgamĩtie, arĩa mehingĩte kũrĩa na kũnyua, ũrĩa merirĩirie na ũrĩa makũgweteire, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya maũndũ marĩa marahoya. Igũrũ rĩa andũ aya maũndũ marĩa merirĩirie, ũrĩa marenda kũigua na kĩrĩa marenda kwamũkĩra, mamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Indo ciao, indo iria andũ aya magũrĩte, ploti ciao, nyũmba ciao, ona indo ciothe cia nyũmba, ona ngari iria mathiaga nacio, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya gatũrũme. Irio iria andũ aya marĩaga Mwathani na manyuaga, ona arĩa mararĩa na maranyua, ona arĩa meharĩirie kũrĩa na kũnyua, ndamatheria na ndamamũra na ndaciamũra na thakame ya gatũrũme. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ndamaneana moko-inĩ maku, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmahotanĩra, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmaririkana, ngĩtĩkia Ngai wĩna hinya igũrũ rĩao, ngĩtĩkia nĩ ũkũmeka maũndũ mega. Nĩ kũrĩ mambatĩte kĩrĩma, nĩ kũrĩ marethagathaga kwambata kĩrĩma, na tondũ Ngai ũnjĩrĩte ndĩmanyitĩrĩre, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mĩhĩnga yothe ĩrĩa ĩkoraga andũ aku kĩrĩma-inĩ, Jehova mahotanĩre. Thutha wa kũharũrũka kĩrĩma, mbaara iria makoraga thĩ wa kĩrĩma, Ngai marũĩrĩre no matoranĩrie. Reke mahĩtũke kĩgeranio gĩaku tondũ wa hinya na ũtoria waku. Aya Ngai nĩ aku. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Aya nĩ andũ amwe a arĩa wendete mũno Mwathani, arĩa ũraramaga mahutio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Caitani, ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Ona niĩ ndehitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndehitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ mũcukani, ndehitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ Caitani. Ngai ndetĩkia hinya wa thakame ya gatũrũme ĩrĩa ũratwĩrire nĩyo ĩrĩtoragia Caitani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rũcinĩ rũrũ ndaharagania na ndokĩrĩra wĩra wothe wa Caitani, ndokĩrĩra wĩra wothe wa mũcukani, ndokĩrĩra wĩra wothe wa ndamathi ĩno, ndahitha wĩra wa Ngai thakame-inĩ ya gatũrũme. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtoranagia, toranĩria mĩĩrĩ ĩno, toranĩria meciria maya. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩ ĩno nĩ ĩgũkũnjwo ta irũa, maũndũ mothe nĩ megũthira, no gĩkĩ kiugo gĩaku gĩtigũthira. Jehova reke tũrũmĩrĩre kiugo gĩaku, tũhe ũũgĩ na ũmenyo, tũhe ũtaũku maũndũ-inĩ mothe. Wĩra ũrĩa andũ aya marutaga wĩ moko-inĩ maku. Matindanagia na andũ aganu, matindanagia na ageri ngero, matindanagia na andũ mamathiganaga mũthenya na ũtukũ. Ona ithuĩ kĩgongona no tũthiganagwo, tũkĩenda gũthinĩkanio tũthire. Jehova, rũagĩrĩra andũ aya mawĩra-inĩ mao, rũagĩrĩra andũ aya biacara-inĩ ciao, rũagĩrĩra andũ aya mĩciĩ-inĩ yao. Ngai ndametĩria thayũ na gĩkeno rĩrĩa mekumagara na rĩrĩa mekũhũndũka, rĩrĩa me mawĩra-inĩ mao, marũagĩrĩre, mahe roho wa ũũgĩ, ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũrĩa umaga kiugo-inĩ gĩaku, nĩgetha matorie ndamathia, nĩgetha matorie Caitani, nĩgetha matorie mũcukani. Jesu mũthamaki wa thamaki, andũ aya matitindaga itindo njega, nĩ matindaga kũndũ kwĩna guoya, nĩ matindaga kũndũ kũramamakia, nĩ matindaga kũndũ kwĩna andũ mena itua na imakania, na tondũ wĩtagwo Ngai, marũagĩrĩre, mahotanagĩre. Indo ciao kũrĩa marutaga nĩ thigino maitaga, wĩra wao kũrĩa marutaga nĩ ta njomo ĩ werũ-inĩ, nĩ ta mĩoyo yao mendagia. No tondũ nĩ ũmaheaga hinya na ũhoti, ndũkanareke thigino ĩno ĩitangwo nĩ Caitani, ndũkanareke thigino ĩno ĩitangwo nĩ ndamathia, ndũkanareke mũcukani amacuke nĩ tondũ wa wĩra wa moko mao. Ndũkanage kũmarathima Mwathani, ndũkanage kũmaririkana Ngai wa igũrũ, ndũkanage Ngai Magwĩta gũkorwo wĩho, koragwo wĩho rĩrĩa maragwĩta, koragwo ũkĩmathikĩrĩria Mwathani. Ici nĩ ciana ciaku, ririkana twĩ wĩra wa moko maku, ndũkae kũriganĩrwo twĩ wĩra wa moko maku. Nĩwe watũkũmbanirie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndehitha harĩ we Mwathani, harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ Caitani, na ndehitha guoko-inĩ gwaku. Eheria roho wa ũgũta wa mahoya ma rũcinĩ, eheria roho wa ũgũta wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na arĩa meriragĩria tũkome nĩgetha moe mathenya maitũ matikũmoya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ kũrĩ meriragĩria tũcererwo, nĩ kũrĩ meriragĩria twage kũingĩra nĩgetha moe ithenya rĩrĩ. Ngai, nĩ kũrĩ magarambaga rĩera, nĩ kũrĩ Ngai mahĩtanaga na rĩera rĩrĩ, nĩ kũrĩ mathagĩrĩria mĩguĩ ya toro na ũgũta. Jehova Jire, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, hinya waku reke wonekane. Ithuĩ nĩ gũtwamũrĩra ũtwamũrĩire ithaa rĩrĩ, nĩ gũtũhĩtũkĩria tũhĩtũkĩirie matu-inĩ ithaa rĩrĩ. Ona twakorwo tũrĩ erĩ kana atatũ, ũcio nĩ kanitha waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Arĩa magariũranaga na ithuĩ gariũrana nao, arĩa magariũranaga na niĩ gariũrana nao, arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma manjagithagia thayũ nĩo mekwaga thayũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩa manjagithagia gĩkeno nĩo mekwaga gĩkeno, arĩa magithagia andũ aya thayũ na makamagithia gĩkeno, thayũ nĩo mekwaga na gĩkeno nĩo mekwaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, ndakũhoya ũtũgitĩre na ũgitĩri waku ũrĩa wa ma wa rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ũtũmenyerere nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara, tũtigithũkanie na roho wothe wa carjacking, tũtigithũkanie na roho wothe wa kidnapping, twetigithũkanie na maroho mothe ma Caitani, tondũ nĩ tũhũthagĩra thakame ya Gatũrũme na ĩgatũhotanĩra mũno. Nĩ thengiũ Ngai, mabataro ma andũ aya nĩ ũmoĩ, tuĩka wa gũcemania namo. Ũndũ ũrĩa andũ aya merirĩirie nĩ ũĩ. Ngai, ndũkareke merirĩria mao mathate, ndũkareke ũndũ ũrĩa mambĩrĩirie ũthate. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya, ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge ĩ. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani. Na ngaiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na ngamenya nĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũgocithie Ngai witũ na tũtĩithie Ngai witũ. Wĩ karibu sana o harĩa ũrĩ, na wĩ karibu sana nĩgetha tũtungate hamwe na ũigue ũiganĩire wĩ guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya, wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, na wĩ thĩinĩ wa kĩũngano kĩa andũ arĩa Ngai endete. Kiumia gĩkĩ nĩ gĩa kĩũngano, na nĩ wega nĩkĩo ndĩrona njũke onokorwo nĩ ndagĩka 20 kana 3 kana ithaa rĩmwe rĩrĩa Ngai egũtũhotithia, tũka dedicate mũthenya ũyũ harĩ Mwathani, wĩra ũcio harĩ Ngai, na nĩgetha Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ. Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai wakwa, na wĩtĩkĩre kũnjehereria mĩtego yothe ya ũrĩa mũũru. Wĩtĩkĩre kũnjehereria ũũru wothe na gũthikĩra marima mothe, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndingĩhota Ngai ũtahotithĩtie, Jehova ndingĩtongoria ũtandongoretie. No ririkana ndĩ mũndũ, Jehova ũtũnganaga na methahia maingĩ, ndĩ mũndũ ũtakinyanĩrĩtie ithimi, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku, nganyiha mũno na ngagwathĩkĩra mũno. Ndahoya kwaga kũmenyera wĩra ũyũ waku, ndahoya kwaga kũmenyera Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte, Jehova ũhe gũgwĩtigĩra mũno na gũkwambararia mũno. Rũa mbara ciakwa ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai, Jehova hotanĩra kũrĩ thũ cia ngoro yakwa, kũrĩ thũ cia meciria makwa, na kũrĩ thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩkĩo ndahoya gũtherio na kwamũrwo na thakame ya gatũrũme. Jehova Ngai nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamĩtheria ti ndagĩtheria ti itherũ na thakame ya gatũrũme. Ndatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya gatũrũme. Twahoya gũtongorio nĩwe Ngai. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya kwĩnyihĩrio nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩ tũgũkũmenyithia mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Jehova rĩngĩ tũkĩarahũka nĩ tũrotaga iroto cia gũtũguoyohia, nĩ tũrotaga iroto itarakũgocithia, tũrekere maũndũ maya mothe Mwathani. Na kũngĩ nĩ ũkoragwo ũgĩtũhe ndũmĩrĩri kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Ũgatuonia ruo rũrĩa rwĩ mbere, ũgatuonia thĩna ũrĩa wĩ mbere, no twakũhoya ũtũhotanĩre maya mothe. Ruo rũrĩa rwĩ mbere rwĩgiĩ mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa kana wa kĩgongona gĩkĩ, Jehova rũa mbara ĩno nĩ tondũ nĩ yaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we nowe ũhotanaga. Twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Caitani, no reke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũrenda gũkũmenyithia kiumia gĩkĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gatatũ, nĩ tũrĩ na kĩũngano kũrĩa thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ. Ndĩrakũmenyithia na ngagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ. Wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo. Wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Tũrũĩrĩre mbara ciothe na ũtũhũthĩrie wĩra ũyũ. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ Mwathani. Ira kiugo kĩratwarĩirie ũhoro wa aungumania. Jehova Ngai tũrũĩrĩre. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciothe na wĩtĩkĩre kũhũthĩria andũ rũgendo arĩa ũbangĩte megũka we. Arĩa marĩ njĩra, arĩa makinyĩte, Othe me guoko-inĩ gwaku. Na tondũ wĩtagwo Ngai, na tondũ wĩtagwo mwene hinya na mwene ũhoti, kĩũngano gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai wakwa Mwathani wakwa gũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũrongoria ngai ng'eni, no twehererie roho wa mwĩtĩo, twehererie roho wa mwĩgano, twehererie roho wa kwaga gwĩtaũkwo, ũtũhe roho mũtheru wa Ngai andongorie na atongorie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nyita guoko arĩ we Mwathani, nyita guoko arĩ we Jehova. Hotanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ta ũrĩa ũhotanagĩra andũ aku arĩa wendete. Ũrũagĩrĩra andũ aku rĩrĩa me mwaki-inĩ, na ũkamaruta kuo, na moimaga kuo matanungĩte ndogo. Ũhotanagĩra andũ aku o na rĩrĩa mathinĩkanĩtio na magaikio marima-inĩ ma maĩ, matiũragagwo nĩ heho ya maĩ kana mũtondo, kana ndoro ĩrĩa irima-inĩ rĩu. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, andũ aku nĩũmarũagĩrĩra, o na rĩrĩa me irima-inĩ rĩa mĩrũthi, ũmahotanagĩra, Jehova, na ũkonania hinya waku. Reke hinya waku wonekane, tondũ rũcinĩ rũrũ ndĩrakwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra tiga wee. Mĩĩrĩ ĩno o na yakorwo nĩ yakinyire kwaguo, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũũra rugĩte wĩ Ngai, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũũra rũkwambararĩtie, na rũgũtũũra rũreganĩte na mĩhianano ĩrĩa ĩrahoywo mũhuro wa riũa ihinda rĩrĩ. Ndahoya roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo. Na tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ Mwathani, twakũhoire ũtũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ũũgĩ wa ma ũtũtongorie, na tũkĩarekanĩra na athuri aya na atumia ũũgĩ wa ma nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, na nĩ tũkuonete nginya haha tũkinyĩte. Kĩũngano thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ, ndatheria itũra rĩu rĩothe na ndarĩamũra na thakame ya Gatũrũme, na ndohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo kuo. Kĩgongona-inĩ ingĩra kuo Mwathani, maũndũ marĩa mangĩkorwo mekuo mahithanie, Jehova Ngai kĩgongona kĩamo mathengie. Theria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Gatũrũme. Theria kĩgongona gĩkĩ na hinya wa matu-inĩ. Na nĩ nyitĩte andũ ũgeni arĩa othe megũka mĩena yothe, arĩa othe mekuuma mĩena yothe na yumaga rũhuho. Nyitĩte athuri ũgeni na atumia na anake na airĩtu o na ciana, na ngetĩkia wĩ Ngai. Ũrutani ũrĩa ũharĩrĩirie kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru nĩguo twetereire. Ndahoya kũnyiha Mwathani, ndahoya kwaga kwĩgũtha gĩthũri, ndahoya kwaga kwĩyona. Na tondũ nĩ kwagaga mũtiri mũgĩ, ndahoya ũkorwo wĩ mũtiri mũgĩ mwena-inĩ wakwa. Tondũ nĩ kwagaga mũtarani mwega, ndahoya ũkorwo wĩ mũtarani mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa ũtungata-inĩ ũyũ o nginya rĩrĩa mũico wa mahinda ũrĩkinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ online ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa Facebook, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, othe ndamanengera na moko-inĩ maku. Tũnyitanĩte twĩ ngwatanĩro nĩ tondũ wa kĩũngano, tũgĩthaithanĩrĩre na tũkĩhoere nĩ tondũ wĩ Ngai. Igua tha mũrĩithi mwega, igua tha we Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩoneki kĩrĩa ũnyonetie ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iroto, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtaarani waku. Maũndũ macio mothe warĩtie nĩmo ngũhingia, na nĩ ngũgũkenia nĩ tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ngũkwambararia na ngũgooce nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndirĩ mũndũ ngwĩtigĩra, ndirĩ mũndũ ngũinamĩrĩra wĩna mwĩrĩ na thakame, ndirĩ ũthamaki ngũinamĩrĩra, kiugo gĩaku nĩkĩo ngũinamĩrĩra. Ũtonga wa thĩ niĩ ndikũinamĩrĩra, na ndigwĩtigĩra arĩa marĩ hinya wa thahabu na betha, tondũ hinya wao ndũrĩ kũndũ ũthiaga no wa gũkũ mũhuro wa riũa. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩndakwambararia, Ndigwĩtigĩra arĩa mahoyaga mĩhianano, na ndigwĩtigĩra arĩa mambararagia ngai cia Baali, ona arĩa me ciũngano-inĩ cia mũmena Kristo. Nĩ thengiũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova mũthamaki wa athamaki, ndigwĩtigĩra andũ arĩa ogĩ mũno, na andũ arĩa meyonaga marĩ a bata, na makeigua marĩ andũ kũna. Wanjĩra na mũgambo mũnene rĩrĩa mũndũ ageciria nĩ mũndũ kũrĩ, agakora e mũndũ hatarĩ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Kĩũngano gĩkĩ mũndũ wothe ũgũkorwo akĩ participate e guoko-inĩ gwaku. Wĩra wothe ũgũkorwo ũkĩrutwo, reke ũkũgocithie. Arĩa mohetwo reke mohorwo, arĩa me korokoro-inĩ reke mahingũrĩrwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, Isaia akiuga, gĩkũnjo kĩa Isaia kĩrĩa Jesu athomire Jerusalemu, atĩ Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, hunjagĩria athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma megũka marĩ athĩni a kĩroho matongie, arĩa megũka marĩ athĩni a mĩrimũ mahonie, athĩni arĩa megũka moimĩte mĩena yothe na yumaga rũhuho, mathĩnĩte ngoro nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Tũma Ngai kĩgongona kĩa ma matongere kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ti ũtonga wa thĩ, nĩ ũtonga wa matu-inĩ. Ndahoya kũrĩithio nĩwe Ngai, ndahoya kũmenyererwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũkĩambĩrĩria wĩra wothe twĩ moko-inĩ maku, tũkĩambĩrĩria kĩũngano twĩ moko-inĩ maku, tũkĩambĩrĩria ũtungata ndĩ moko-inĩ maku. Ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, we mwene thayũ na mwene ũhoti. He meciria makwa thayũ, he ngoro yakwa thayũ, he mwĩrĩ ũyũ wakwa thayũ, na ũhe gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Ndeiga harĩ we Mwathani, ndeganĩte na mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ ya kũhotomia meciria kana ngoro. Jehova, ĩkĩra meciria makwa hinya, ĩkĩra meciria ma athuri aya hinya. Theria ngoro ĩno yakwa, theria ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twaria nawe Mwathani na njĩra ya ũhoreri, tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre tu gũtuĩka mũgeni witũ wa gĩtĩo kĩũngano-inĩ, wĩtĩkĩre tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ ũrutani witũ, wĩtĩkĩre tu Ngai kĩgongona kĩa ma gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Nĩngwĩhoka o thakame na ũthingu. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, Ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩnguonete Nĩ ũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩ ũthondekete, ũkandura, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Oh, ai, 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 ah, nĩ ũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Haiya, Ngai we mũhihinyi, Eni Ngai, we mũthondeki, Oh. we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ Nĩ niĩ ũhihinyĩte, ũthondekete, nĩ ũthondekete, ũkandura, ũkandura ũkandua, Ngai Hallelujah, ũkĩrĩ ũngĩenda. hallelujah. Sela Malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai, we mũhihinyi, Ngai, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, Ũguo nĩguo nĩguo, ndagũtua. tondũ harĩ niĩ Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, nĩ ũthondekete, Jehova, ũkandura ũkandua, Ngai Ĩrorenda, ũkĩrĩ ũngĩenda. we Ngai we mũhihinyi, mũthondeki wa we rĩũmba. mũthondeki, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na tũgĩe na hinya na wega na ũtugi wa Ngai nĩ tondũ wa tha ciake. Kiumia gĩkĩ nĩkĩo twĩna kĩũngano, ũguo kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ kĩa kĩũngano, no Ngai nĩ egũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩgetha tũgĩe na ũgĩ ũrĩa wa ma, ũmenyo na ũtaũku na kiugo kĩa Ngai, nĩgetha andũ a Ngai mateithĩke. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 29 harĩa twakinyĩte, na nĩ twathomete mũno, no ngwendaga tũcoke na thutha hani thĩinĩ wa kamũraini ga 21, na nĩgetha tũthiĩ na mbere, na no tũgũgĩthomanga tũrore kana nĩ tũkũrĩkia 29. Na nĩ ndĩretĩkia gĩtũmi kĩa maũndũ maya mothe nĩ Ngai, wega wa maũndũ maya mothe nĩ Ngai, na ũtugi wa maũndũ maya mothe nĩ Ngai. Mahinda marĩa ngwĩciragia ũhoro wa kĩũngano, na ngeciria ũrĩa tũbatiĩ gũkĩhoera, na ũrĩa tũbatiĩ kũrũgama mwanya-inĩ, ngona nĩ wega o mũndũ akue mũrigo ũrĩa egũkuithio nĩ Ngai. Tondũ mũrigo wa gũkuithio nĩ Mwathani ndũũigaga thĩ, no mũrigo rĩngĩ wa gũkuithio nĩ mũndũ nĩ ũkũnogagia na ũkaũiga thĩ. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Ngwendaga tũingĩre narua tondũ tũtirĩ haha ndagĩka nyingĩ, thĩinĩ wa Jeremia 29 verse 21, nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa Ahab wa Koraia, na nĩ twarĩtie ũhoro ũcio, na Sedekia wa Maseia, arĩa marathagĩra andũ a Ngai maũndũ marĩa matarĩ ho, na Jeremia arĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Arĩa mangĩendire Jeremia onerwo kĩrii, nĩgetha ũnabii ũrĩa wa ma ũtige kũrũgama na ũtige kũiguĩka. Nĩ tũthomete ũhoro wa andũ maigana ũna, na nĩ ndagũthomeire o handũ, nĩ ũkũndirikania nĩ ha handũ ona mũnabii ũmwe warahũkire o thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Jeremia, akiuga andũ acio matahwo matiĩnina mĩaka 2 itahĩro-inĩ, acio marindũrwo mĩaka 2 ĩthire. No Ngai araria ũhoro wa mĩaka 70. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũkĩrora tũkĩona ũrĩa andũ magarũraga kiugo kĩa Ngai, na ũrĩa andũ magarũrĩte ũnabii wa Ngai. Na thikũ ici na nĩ ngwĩraga maingĩ, ũnabii wa Ngai ũrathagĩrwo andũ arĩa atongu na andũ arĩa mangiuma kĩndũ. Jeremia ũyũ nĩwe ũtwĩrĩte na akaria na akoiga na mũgambo mũnene, matirekagĩrĩria ũnabii wao matarũmithĩtio kĩndũ magego-inĩ mao. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa Ngai egũtũhe rĩa gũthaithana, rĩa kũrutana kiugo kĩa Ngai, rekei tũkorwo tũkĩmenya tũrũmĩrĩire andũ a mũthemba ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ marũmĩrĩire, ĩĩ nĩguo nĩ mwatahwo, ĩĩ no ndahoya rĩ, Ngai aroiga mĩaka 70 nĩ arenga, oiga nĩ mĩaka ĩno. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Ngai witũ nĩ aiyũirwo nĩ tha, Ngai witũ nĩ aiyũirwo nĩ ũtugi harĩ mũndũ ũrĩa mũthingu, na harĩ mũndũ ũrĩa ũmwĩtigĩrĩte, na harĩ mũndũ ũrĩa ũmwendete. Bwana asifiwe sana. O ibuku-inĩ rĩrĩ rĩ, nokuo Jeremia oheirio o nyũmba-inĩ ya Ngai akĩenda kũgerwo ngero, makĩenda kũmũraga atigane na wĩra ũrĩa araruta. Angĩkorwo mbara ici ciarĩ kuo hĩndĩ ĩyo rĩ, ya ũmũthĩ. No naguo ũmũthĩ rĩ, tũteithagio nĩ Roho wa Ngai. Mĩtego yothe ĩtegagwo yambũragwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mawĩra mothe marutagwo, marutagwo Roho wa Ngai akaguũria na akonania. Nĩ twerwo nĩ Hanania nĩguo. Ngai witũ amũrathime mũno. Na ndũkanaigue wĩna thĩna wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai, na ndũkanaigue wĩna thĩna ũgĩtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndũkanamakio nĩ Hanania, ndũkanamakio nĩ Ahabu wa Koraia, ndũkanamakio nĩ Asedekia wa Maseia. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, matikanakũmakie. Ndũkanamake tondũ ũrathi ũrĩa ũrĩ thĩ nĩ wa maheni. Kwĩna ũrathi mũingĩ mũno wa maheni, na nĩ nduĩragia njigue kana kwĩ mũndũ ũgũtwara ndũmĩrĩri korogoco. Ndũmĩrĩri ciothe ikoragwo cierekeirio State House, cikoragwo cierekeirio wabici-inĩ cia magavana, cikoragwo cierekeirio kũndũ kũrĩa kũrĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũguo ithuothe twĩ roho-inĩ wa Jona erekeire Tarisisi, kũrĩa kũrĩ na hinya na kũrĩa kũrĩ ũhoti. No Ngai witũ ndatariĩ ũguo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na arĩa mena ũhoro wa ma makoragwo nĩ mũnabii mũthuri mũkũrũ, ta mũndũ wa Ngai ũrĩa woimĩte Juda thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamaki. Mũndũ ũcio wa Ngai atũmĩtwo kũrĩ Jeroboamu wa Nebati, tondũ nake Jeroboamu wa Nebati etuĩte mũthĩnjĩri Ngai, akenda kũhandĩra Jehova Ngai kĩgongona na arutĩre magongona ho. Ngai akĩrakario nĩ ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa honekire mũndũ wa Ngai ũrahe mũthamaki ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ũhoro ũcio ũgĩtũkoyana mũno. Roho wa kũũragana nĩ nyonaga woimire thĩinĩ wa mũthamaki. Mũthamaki akĩũraga mũndũ wa Ngai na guoko kwa mũnabii mũthuri mũkũrũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ athamaki nĩ moraganaga na guoko kwene. Nĩ mũthamaki wa kũũragana nĩwe wa kũnina, no akũũraga na guoko kwene. Na ngĩmũtarĩria ngĩmwĩra mũndũ ta Daudi oraganire kwa mũthuri ũgwĩtwo ũũ nĩgetha atigwo na mũka. Etagwo atĩa mũthuri ũcio ta ndirikaniai? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩmũragithia na guoko gwa itimũ na ngo, kũrĩa mbaara ĩcacĩire mũno, tondũ mũthamaki ena hinya ũcio. No ti andũ othe moragagwo nĩ athamaki magakua, reke ngwĩre. Aca. Ũguo ndũgetigĩre, tondũ we ndũrĩ itari-inĩ rĩa gũkua. Etagwo Uria. Ndanyone kana mwĩ toro. We ndũrĩ itari-inĩ rĩa kũninwo. We ũrĩ itari-inĩ rĩa gũtũũra nĩgetha ũgocithagie Ngai. Ithuĩ ndona mũndũ ta Johana ũrĩa tũrathoma ũhoro wake, arugirwo na nyũngũ na ndahĩire, na no athamaki mathanaga. Tondũ maũndũ maya mothe makoragwo marĩ ũrutani wa Ngai ũrĩa twendete. Uria oragirwo na guoko kwa mbaara. Mũthamaki akĩmũneana, akĩhũthĩra ũũgĩ wake. Ngai witũ nĩ atũteithie. Andũ aya marathaga ũhoro wa maheni makĩgwetaga rĩtwa rĩa Ngai nĩ ũgwati, na nĩ waingĩ mũno, na Ngai nĩ ateithie andũ ake na athare kanitha wake. Mĩkĩre yao ya maũndũ, o nao makĩaria na makiuga, maroiga no gũkĩrĩte anabii aingĩ a mathara. Ũguo ndũngĩmataũkwo. No meciria-inĩ mao nĩ kũhĩtithia kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ nĩ kũhĩtithia andũ arĩa amũre kũna. No Ngai nĩ egũtũhe ihinda, Ngai nĩ atũhete mweke nĩgetha twĩtaũkwo na twĩmenye. Na nĩ njugaga kaingĩ mũndũ o wothe ethomere kiugo kĩa Ngai. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 29 harĩa kamũraini ga 21. Jehova mũnene wa ita o we Ngai wa Isiraeli nĩarĩtie ũhoro ũkoniĩ Ahabu wa Koraia na Zedekia wa Maseia, o acio mamũrathagĩra ũhoro wa maheeni makĩgwetaga rĩĩtwa rĩakwa, akoiga ũũ, Atĩrĩrĩ, nĩ kũrekereria ngamarekereria, ndĩmaneane moko-inĩ ma Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni, nake amoragĩre o mbere yanyu, mũkĩmeyonagĩra na maitho manyu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga Andũ aya nĩ atahe. Nĩ ngũgeragia gwĩciria ũthamaki ũrĩa ũtahĩte kiugo kĩa Ngai. Na ti maandĩko ndathoma, nĩ kũgeria ngũgeragia gwĩciria. Ndona ũthamaki ũrĩa ũtahĩte kiugo kĩa Ngai rĩ, na ndigwĩciragia kĩroto-inĩ kana kĩoneki-inĩ, nĩ ũguo ndĩ live. Ngakira ũguo ngeciria ũthamaki wa Ngai ũtahĩtwo nĩ kĩ? Ndona ũtahĩtwo nĩ kĩndũ kĩnyinyi mũno, maũndũ matatũ marĩa ingĩhota kũgweta. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũtahĩtwo nĩ arĩa marĩ thĩinĩ waguo makĩenda igweta. Ũguo Caitani nĩ arekereirie roho wa mwĩtĩo thĩinĩ wa andũ arĩa marĩ na ũrĩithi. Pride. Caitani nĩ aikĩtie roho wa ũkoroku, roho wa ũkoroku thĩinĩ wa arĩithi na nĩ arĩa athure na nĩ arĩa amũre, magakorokera mbia na magakorokera ndibei. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũndũ akorokera mbia aciethaga na njĩra ciothe. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Judasi. Mũndũ ũyũ na mbeca atariĩ atĩa? Na ũririkane nĩ nyonaga mĩcemanio yothe ĩrĩa Jesu ekaga, hihi no kwahothagwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩwe wakĩoyaga mbeca, ũreciria aiyaga sadaka ĩhana atĩa? Gĩakĩrĩ kĩmũkora kĩarĩ gatagatĩ-inĩ ka arutwo. Aiyaga mbeca nyingĩ. Na ti atĩ Jesu mũrũ wa Ngai ndamenyaga. Ũyũ nĩ mũici. Wona crusade ciatua gũthira, mĩcemanio yambĩrĩria kũhana ta ĩrahũahũa, tondũ wĩra nĩ wakĩingĩhire. Jesu ambĩrĩria gũtugwo na maguta, nĩho ambĩrĩirie kuga nĩ mendio moime mbeca, tondũ nĩ amenyerete ũici wa mbeca cia mĩcemanio. Bwana asifiwe sana. Nĩ amenyerete ũici wa mbeca cia ciũngano. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũkoroku na njĩra nguhĩ, ũkoroku ũkahũra kĩgongona kĩa Ngai, ũkarekererio thĩinĩ wa arĩithi magakorokera ndibei, magakorokera mbeca. Ũguo nĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai maraikara marĩ arĩu, na Ngai ndakenagio nĩ arĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, ihinda rĩa andũ aya Ahabu wa Koraia na Sedekia wa Maseia nĩ ikinyu. No ihoya rĩakwa rĩ, nĩ Ngai ndakareke we na niĩ tũthiranĩre na rũciaro rũrũ rũgĩthira. Bwana asifiwe sana. Rũciaro rũrũ rũkĩninwo, tondũ rũrũ rwerirwo rũgũthirĩra moko-inĩ ma Nebukadinezaru mũthamaki, na mekũninwo mwĩroreire. Ngai ndagatũnine, tondũ maandĩko maya nĩmo moigĩte arĩa moimĩte Koraia, Ahabu wa Koraia na Sedekia wa Maseia thutha. Githĩ tũtiathomire arĩa moimĩte anabii a Mathara thutha? Ngai agĩũka kũharagania amaharaganagia hamwe othe. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, kamũra-inĩ ga 22, naho ha ũhoro wao-rĩ, andũ a Juda arĩa maatahirwo, o acio marĩ Babuloni, nĩmakamoinaga thimo makĩrumana, moige atĩrĩ, Jehova arotũma ũtuĩke o ta Zedekia na Ahabu, arĩa macinirwo na mwaki nĩ mũthamaki wa Babuloni. Atĩ andũ nĩmakamoinaga thimo. Makĩrumana, ũkarumithanio na andũ aya marathire maũndũ ma maheni. Na nĩkĩo irumi icio nĩ cingĩhĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Irumi wĩra-inĩ wa Ngai nĩ cingĩhĩte mũno. Na nĩkĩo ũraigua kila mũndũ arauga nĩ ahunjia mahinda maya. Nĩ irumi ta ici. Nĩ atungatĩri a mahinda maya. Tuĩka mũtungatĩri ũtuĩke mwega, ũtuĩke kĩonereria. Mwathani arogocwo. Ũtuĩke mũndũ wendete Ngai, mũndũ ũtĩĩte Ngai, mũndũ ũraratha ũrĩa kũrĩ. Ehera irumi-inĩ ici, ehera thimo-inĩ ici, na Ngai atũteithie. Atĩ makĩrumana makĩrana, Jehova arotũma ũtuĩke ta Sedekia na Ahabu, arĩa macinirwo na mwaki nĩ mũthamaki wa Babuloni. Na macinirwo na mwaki nĩkĩ? Tondũ maragia maũndũ marĩa matakenagia Jehova. Maragia maũndũ marĩa matagocithagia Ngai. Maragia maũndũ marĩa matarĩ ho. Hĩ, ndirĩ ndona andũ moĩ gwĩtua ta andũ a Ngai. Ndirĩ ndona andũ moĩ kwĩhitha ta andũ a Ngai. Kĩrĩndĩ gĩtingĩtaũkwo. No ingĩhoera thamiri yaku, meciria maku ikorwo ciĩ muoyo. Tiga gũkenio nĩ kĩro ta nyoni. Tiga. Ona to ta nyoni tu. Rekei tuongerere njũkĩ. Tiga gũkenio nĩ kĩro ta njũkĩ. Njũkĩ mũhũngairwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũrĩa gwĩ kĩro nĩkuo njũkĩ ithiaga kũgĩra ũkĩ. Ngai nĩ atũteithie. Ndĩreciragia ũhoro wa ciũngano cianekwo Kenya na Ngai akanjĩra ndirĩ kĩũngano-inĩ kĩu, ngonaga tarĩ ndĩna thĩna. Ndirĩ mũcemanio-inĩ ũcio, ndirĩ kongomano-inĩ ĩyo, no kĩrĩndĩ guothe nĩkuo kĩerekeire. No konaga Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ta reke tũthome kamũraini ga 23. Nĩ ũndũ nĩmekire maũndũ ma ũkĩgu thĩinĩ wa Isiraeli, o na magĩtharia na aka a andũ angĩ, o na makĩaria ndeto cia maheni, o iria itamaathire maarie, makĩgwetaga rĩĩtwa rĩakwa. Niĩ nĩ niĩ menyaga maũndũ na ndĩ mũira wamo, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Bwana asifiwe sana. Nĩmekire maũndũ ma waganu, magĩka maũndũ ma gũtharania na aka a athuri angĩ a kũndũ kũngĩ, makĩaria ndeto cia maheni, na nĩ ndeto iria Jehova atamathire marie. Nĩ wega gũthikagĩrĩria Ngai, ũkamenya Ngai arenda uge atĩa. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mekũnyarirĩrwo ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Na nĩ ũkũnyũrũrĩrio ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. No we ikara ũmenyereire nguo yaku ya kĩhikanio, na ũikare ũmenyereire maathani ikũmi ma Ngai. Na ndũkage gwathĩka, wĩke ũrĩa Ngai athanĩte wĩke. Uge ũrĩa Ngai athanĩte uge, ũtekuongerera kana ũtekũrutaruta. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtige kũgweta rĩtwa rĩa Jehova na itherũ. Rekei tũtige kũgweta rĩtwa rĩa Ngai witũ na itherũ, tondũ aya nĩ kũrĩgweta marĩgwetire na itherũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rekei tũtige kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ, tũtige kũingĩra ihenya-inĩ. Rĩa gũcindana na ũtungata. Mwathani arogocwo. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũrainĩ ga 24 nĩ kũ highlight ndĩrakũgeria gũkũririkania maũndũ mamwe ma marĩa tũthomete thĩinĩ wa Jeremia 29 tondũ nĩ ngwenda ĩrĩke nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 30. Na ndĩraria maũndũ macio ndĩmaringithanĩtie na mahinda marĩa tũrĩ na ũtungata-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 24, naho ha ũhoro wa Semaia Mũnehelami, nĩũkaheana ũhoro wake, uuge atĩrĩ, Jehova Mũnene wa Ita, o we Ngai wa Isiraeli, aarĩtie akoiga ũũ, Tondũ ũtwarithĩtie marũa na rĩĩtwa rĩaku wee mwene kũrĩ andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu, o na kũrĩ Zefania wa Maaseia, mũthĩnjĩri-Ngai, o na kũrĩ athĩnjĩri-Ngai othe ũkoiga atĩrĩ, Jehova nĩagũtuĩte mũthĩnjĩri-Ngai handũ ha Jehoiada ũrĩa mũthĩnjĩri-Ngai, nĩ getha mũtuĩke anene thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova, a kuohererithia andũ ndungu kuohererithia andũ ndungu magũrũ, o na ngingo arĩa magũrũkĩte magetua anabii. Kiugo gĩkĩ rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wakĩo nĩ gĩkũngenagia, tondũ andũ nĩ mohererithĩtio ndungu magũrũ. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro wa ũgũrũki nĩguo wĩ thĩinĩ wa andũ, no tũtirataũkwo atĩ nĩ roho wa ũgũrũki wĩkuo, andũ othe magetua anabii, andũ othe magetua athĩnjĩri Ngai, no kĩrĩa mareka nĩ kuohererithia marohererithia ndungu magũrũ andũ a Ngai. Sunday nĩndeciragia ũhoro ũyũ wa ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia, ngĩũria Ngai nĩ ũteithagia andũ aku mahote kũrĩthoma na kũrĩtaũkwo. Ngĩra Ngai teithia andũ aku mahote gũthoma kiugo gĩkĩ na gũgĩtaũkwo, tondũ andũ nĩ gwĩtua maretua anene thĩinĩ wa nyũmba ya ũthĩnjĩri. Nĩ gwĩtua tũretua ma archbishop, ma bishop, no nĩ roho wa ũgũrũki twĩ thĩinĩ waguo no tũtirataũkwo tondũ tũtigĩthiĩte Mathare. Gwĩtagwo Mathare? Alafu rĩ ona tũtithecetwo cindano no andũ matiramenya. Na ũngĩrora nenda-inĩ nĩguo ũngĩtĩkia andũ nĩ ta kũgũrũka magũrũkĩte na ũnabii. Mwathani arogocwo. Na wĩra ũrĩa mararuta nĩ kuohererithia andũ ndungu magũrũ ona ngingo. Nĩ mekuohererithio ndungu magũrũ arĩa maretua anabii. Nĩ mekuohererithio ndungu magũrũ tondũ andũ me roho-inĩ wa ũgũrũki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũtige gwĩtĩkia ngai cia andũ, tondũ andũ metĩkĩtie ngai ya mũndũ, na andũ maroiga atĩ Ngai waku nĩ Ngai, onawe nĩ Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Etirwo Ngai wa Isiraeli, na Isiraeli nĩ kĩrĩndĩ kĩnene, na nĩ Ngai wa ũhotani. Jehova nũ Jehova nĩ agũtuĩte mũthĩnjĩri Ngai handũ ha Jehoiada. Nũ ũgũtuĩte mũthĩnjĩri Ngai handũ ha Jehoiada ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai, nĩgetha mũtuĩke anene thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova, a kuohererithia andũ ndungu magũrũ o na ngingo, arĩa magũrũkĩte magetua anabii. No nyende kũmenya version ya gĩthũngũ ĩroiga atĩa, arĩa menayo, ĩmwe ya iria tũthomaga, ona gũtuĩka nĩ igarũrĩtwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Haya, laini ya 27 nĩ tũgũthoma nginya kũu nĩ tũkũnyita. Laini ya 27 ta thikĩrĩria ũigue. Rĩu rĩ, nĩkĩ gĩkĩgirĩtie ũkanie Jeremia wa Anathothu, o ũcio wĩtuaga mũnabii wanyu? Matirakũrana Jeremia athurĩtwo nĩ Ngai, marona Jeremia tarĩ wao. No ũyũ Jeremia wa Anathothu, mwĩto wake wĩ igũrũ na wĩ ruo mũno. Bwana asifiwe sana. Lord over every man who is demented and considers himself a prophet, that you should put him in prison and in the stocks. Yes. Bwana asifiwe sana. Taikoroka hau kĩanda kidogo tu. The Lord has made you priest instead of Jehoiada the priest, so that there should be officers in the house of the Lord. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, tondũ field-inĩ ya ũnabii andũ nĩ mahũrĩtwo na ũgũrũki. Mũndũ arokĩra akoiga ndĩrarotire kĩroto, heavenly experience, nĩ ndĩroimĩrĩirwo. Ũngĩ agoka akoiga mbu uu uu bũrũri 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 gũthira. Ngai atũteithie mũno tũtigakorwo twĩ thĩiniĩ wa rebo-inĩ ya kũhũrwo na ũgũrũki. Ngai nĩ atũhonokie na atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Jeremia ndangĩkanĩka. Take tũigue na ya Gertrude. The Lord has made you priest instead of Jehoiada the priest, so that there shall be officers in the house of the Lord over every man who is demented and considers himself a prophet. Yes, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩgetha rĩrĩ ũhote kũ understand hanini, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tareke tũthome kamũraini ka 18 ga 28 na ga 29, kuona atĩ nĩ atũrekeirie mũndũ, nĩ atũrekeirie mũndũ o gũkũ Babuloni, akoiga atĩrĩ, nĩ mũgũtũũra mũrĩ atahe hĩndĩ ndaya, wĩyakĩrei nyũmba na mũcitũũre, ningĩ mũrĩme mĩgũnda na mũcoke mũrĩe maciaro mayo. Na nĩkĩo ndakwĩrire atĩrĩrĩ, ariũ na ithe witũ, ũnabii wa mathara wambagĩrĩria andũ kwaga kwenjera kiugo, andũ kwaga kwenjera ũhoro. Ngĩkũria atĩrĩrĩ, ta rĩu Hanania rĩ, mũndũ angĩũka athome o karaini kau ka Hanania rĩ, oige atĩrĩrĩ, nĩ mũkuohorwo thutha wa mĩaka 2, na ndaramenya atĩrĩrĩ, Hanania oimĩte kũ? Hanania nĩ ũhoro ũrĩkũ araria? Na ithuĩ tũkanyita atĩrĩ, hi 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 hi, nĩ ũiguire mũndũ ũcio wa Ngai oigire nĩ tũkuohorwo thutha wa mĩaka ĩno 2, no Hanania nĩ kũhũrana ahũranaga na ũrathi wa mĩaka 70. Nĩkĩo mũini ainire akiuga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, nĩkĩendaga gĩtarĩrio kahora kahora, nĩgetha ũgathiĩ ũmenyete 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 ũtaũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ akarikĩra mũno na akainaina. Ngai oiga nĩ mũkuohorwo thutha wa mĩaka 2. Hanania ndungata ya Ngai akiuga thutha wa mĩaka 2 Nĩ mekuohorwo no ndaramenya hana kĩhumo kĩa Hanania rĩ nĩkĩo nyendaga gwĩthomera mbuku nĩkĩo ngwĩraga wĩthomere kiugo. Bwana asifiwe sana. Wĩiguĩre kuma kĩhumo ũgĩe na gĩtarĩrio gĩa kiugo nĩgetha ũgĩkinya he Hanania ũhoro wa mĩaka ĩrĩ ũkamũthekagĩrĩra. Ona waigua handũ waigua Hanania ndungata ĩno ya Ngai yarĩ mũnabii wa Ngai no kaigua andũ makĩrirĩria atĩ nderirĩria gũtuĩka ta Hanania. Ngai ndeithia nduĩke ta Hanania niĩ. Ũgatuĩka ta Hanania mũnabii wa maheni ũrahũrana na ũrathi ũrĩa wa ma tondũ ndũthomete kiugo ariũ na arĩ ithe witũ tondũ ndũthomete ũhoro tondũ ndũgĩte na gĩtarĩrio ũhoro-inĩ ũyũ nĩgetha ũmenye tondũ andũ aingĩ twĩkaga atĩrĩrĩ nĩ ndĩ na kĩhunjio ĩ ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩra Jeremia yumĩte he Jehova hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Zedekia aarĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa maarĩ Jerusalemu gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Haya rĩu ũhoro wa kuohoranwo rĩ umĩte kũ? Haya ndinathoma haha mbere ĩyo nĩ Jeremia 34 ndinathoma 33. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa kuohoranwo nĩ ũmũthĩ. Mũthenya wa kuohoranwo nĩ ũmũthĩ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Jeremia akiuga ihinda rĩa kuohoranwo ndĩramenya haha nĩ ũhoro rĩu aroretie kũrĩ Danieli. Ndarĩ na gĩtarĩrio nĩkĩo kĩratũma wone ũhoro ũkĩritũha tondũ tũtirĩ ũrutani-inĩ wa Ngai tũrĩ ũrutani-inĩ wa ũmũndũ nĩgetha mũndũ ahĩtũke na kĩrĩa arahĩtũka nakĩo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ngwĩciria nĩ tũratwarana wega na nĩ wona bata mũnene wa gũtũma mũndũ akorwo agĩthomera kiugo na agĩtaũkĩrwo nĩ kiugo. Na haha tũtirĩ haha kwaria ũhoro wa ndini iria ithomagĩra andũ maandĩko kana wenda gũthomerwo ũthomerwo wenda kwaga gũkua Bibilia kua tondũ ta ira nĩndĩrakomenteirwo ta message ta mũgwanja ũhoro wa gũkua Bibilia ithuĩ tũtikuaga nĩ thĩna waku na kanitha kau gaku gatakuaga Bibilia. Bwana asifiwe sana. Aya gũkũ Theophilus nĩ makuaga Bibilia na nĩ methomagĩra kiugo na nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ mataũkagwo nĩ mũgambo wa Ngai nĩ mataũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai na gwĩthomera kiugo nĩ ũndũ mwega mũno. Ona ndagũthomera haha ta ngĩcokaga ngakora andũ manyandĩkĩire message ngakena mũno hanarĩ nĩ ũthomire na mahĩtia na andũ rĩu manũngaga wega ĩ Bishop ũmũthĩ rĩ nĩ ũrũgire raini ĩmwe ndũnathoma raini ya namba 20 rĩu matinũngagĩra haha. Bwana asifiwe sana. Ũkoraga inbox-inĩ nyambaga kũingĩra inbox-inĩ ugire ũndũ mũna na mũna nĩ ũhĩtithanirie hanini ũndũ ũcio ũngenagia mũno ngĩona haiya andũ nĩ mambĩrĩirie kũgĩa na ũgĩ na ũmenyo wa Ngai andũ nĩ mambĩrĩirie gũtaũkwo nĩ kĩgongona andũ nĩ mambĩrĩirie kũndaũkwo tondũ kũnũngĩra kando ũndũ ũcio ũngenagia mũno tondũ ndũnanũnga ta Simei akĩrũnga mũndũ ũgwĩtwo Daudi kando menya Daudi nĩ kũrũngwo arũngagwo. Bwana asifiwe sana. Ũgakora inbox-inĩ he hĩndĩ ndathomire ndaheanire kiugo ngĩhĩtithania Mathayo ngĩhĩtithania biũ na ngĩtwarithia kũrĩ andũ haha makoragwo me maitho ngĩrĩkia makĩnjĩra ũka haha mwarimũ. Bwana asifiwe sana. Inbox-inĩ ugire nĩ handũ hana tarora handũ hana ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro yakwa mũno hinya tarora handũ hana tarora handũ hana ugire ũndũ mũna na mũna na mũna No tũkwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkiuga ũndũ mũna na mũna na mũna. Ringithania maandĩko macio. Ũndũ ũcio ũngenagia mũno. Bwana asifiwe sana. Na mwendi gũtaarwo nĩ mwendi kũmenya. No mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Niĩ ndirakaraga nĩ mũndũ ũranũnga. Onawe ndũrakaraga ũkĩrũngwo. No nĩ ngocaga Ngai nĩ tondũ wa ũgĩ ũrĩa mũhete. Mũkamenya haiya hau tiguo. Mũndũ akomĩrĩria akareka gĩthomo gĩthire, akareka mahoya mathire. No ngĩrĩkia na ndagĩka ĩmwe ũguo ngoragwo njikĩtio kĩrĩa. Aya andũ a Ngai nĩ andũ a Ngai biũ. Bwana asifiwe sana. Mũrĩ andũ a Ngai hatarĩ nganja. Ũgakorwo ũnyitĩtwo ũkerwo ũndũ mũna na mũna. Ugire ugire. Ũndũ ũcio ũhana ũhana. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio wĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno. Na ngona mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mũgima. Mũndũ ũyũ nĩ ũhĩga. Anũnga kahora. Ta he hĩndĩ twathomaga ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ndatarĩirio nĩ mũtumia ũmwe wĩ haha Rũirũ. Akĩnũnga akĩnjĩra hana ugire ona nĩ ũhĩtithanirie. Kana ũheanire kiugo kĩna woiga gĩ thĩinĩ wa Jeremia. Kiugo kĩho yes, no ti Jeremia. Nĩ Isaia woigire ona na agwatarũra na ũrore. Ũkera Ngai nĩ thengio. Ngakĩmwĩra nĩ wega nĩ gũkĩnwo Ngai. Tondũ nĩkĩo wĩ hau. Na andũ aingĩ matiendaga kũrũngwo na matiendaga kwĩrwo. Kwanja nĩ kũrĩ ahunjia ũngĩaga gwĩta dadi mũhĩtani kana mamu. Gũkũ we maũndũ marĩa nyonete nĩ maingĩ. Nĩ kũrĩ andũ ũngĩaga gwĩta na title ciao maigue marakara. Andũ aya marakaragio nĩ Jeremia. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ nĩoigĩte andũ nĩ megũtahwo. Na andũ aya matirenda gũtahwo, nĩ mekũrindũrwo. No nĩ tondũ wa waganu wao makĩrekererio moko-inĩ ma mũthamaki wetagwo Nebukadinezaru. Kĩu nĩkĩo kĩarĩaga Jeremia. Mwathani arogocwo. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 20. Reke tũcoke thutha hanini thĩinĩ wa kamũraini ga 28. Kuona atĩ nĩatũrekeirie mũndũ o gũkũ Babulon akoiga atĩrĩ, nĩ mũgũtũũra mũrĩ atahe hĩndĩ ndaya. Wĩyakĩrei nyũmba na mũcitũũre. Ningĩ mũrĩme mĩgũnda na mũcoke mũrĩe maciaro mayo. Rĩu rĩ, Sefania mũthĩnjĩri Ngai nĩathomeire Jeremia mũnabii marũa macio. Mũthĩnjĩri Ngai agĩthomera Sefania, I mean Sefania mũthĩnjĩri Ngai agĩthomera Jeremia marũa macio. Bwana asifiwe sana. Nayo ndũmĩrĩri ya Jehova nĩgĩkinyĩrĩire Jeremia akerwo atĩrĩ, lekania harĩ andũ othe arĩa matahirwo ũmere ũũ, ndũmĩrĩri ya Jehova no yoka. Na yoka harĩ ũ? Harĩ Jeremia. Ĩ nake mũndũ ũyũ wa Ngai ũreĩta Sefania nĩatua mũthomanĩri, nĩatua mũũkĩrĩri wa wĩra wa Ngai. Na macebania nĩmo maingĩ na nĩmo maheagwo wĩra nĩ thirikari tondũ matingĩtua ũrĩa Ngai aroiga. Mohaga andũ arĩa me thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Ũcio nĩguo wĩra wa macebania. Na Ngai agũteithie ndũkanakorwo ũciarĩtwo nĩ Sefania, mũndũ wa kuoha wĩra wa Ngai nginya kĩroho-inĩ, atĩ nĩwe wĩtaga thoguo wa kĩroho. Kwae gũkorwo nĩkĩo ũtũraga ndirũ-inĩ nyingĩ, tondũ thoguo wa kĩroho nĩ Sefania, ti Jeremia. Bwana asifiwe sana. Nĩwe ũkoragwo na mbara kĩgongona-inĩ, nĩwe wendaga ũnene. Na macebania nĩ maingĩ mũno. Na nĩ moĩ gũthoma na nĩ moĩ kwandĩka, nĩkĩo marathoma makoiga ũrĩa marũa maroiga. Nayo ndũmĩrĩri ya Jehova thutha wa marũa ma Sefania gũthomwo Bwana asifiwe sana. Na gũkũ nĩkuo thomaga rĩngĩ ũkaigua angĩkorwo ndũkũrutĩtie ũhoro wega harĩ ũrĩ, ũkaigua nĩ makana nĩ ndina understand kiugo kĩu. Thomire kamũraini, thomire Jeremia 29, kamũraini ga thate nĩho Ngai andwarire. Ndina understand ũndũ tondũ ũtegũkĩenjeire ũhoro. Ũtakĩrĩ na gĩtarĩrio wĩnakĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Haya, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ha ũhoro wa Semaia thĩinĩ wa kamũraini ga 31, ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yagĩkinyĩra mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, na yamakinyĩrĩra ĩ andũ arĩa yamũkinyĩrĩra ĩ andũ arĩa matahirwo, akĩrwo nĩ Jehova amere ciugo ici. Na ciugo ici ciĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 31. Ha ũhoro wa Semaia Mũnehelami-rĩ, Jehova ekuuga atĩrĩ, tondũ Semaia nĩamũrathĩire ũhoro, na ti niĩ ndamũreketie, agĩtũma mwĩhoke ũhoro wa maheeni-rĩ, nĩwaigua? Ngai. Nĩwaigua arathire ũhoro wa maheeni na ti Jehova wekĩte atĩa? Na arĩ lebo-inĩ ya gũkorwo arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Na acoke-ĩ, tondũ nĩ athomete na ena ndigiri-rĩ, atuĩke nĩwe ũgũ control roho mũtheru wa Ngai. Hau nĩho kanitha ũrorete. Ona ti ũrorete nĩ mũkinyu ho. Haya, tondũ ũcio Jehova ekuuga ũũ, nĩngaherithia Semaia ũcio Mũnehelami o na rũciaro rwake, ndakagĩa na mũndũ wa gũtũũrania na andũ aya, o na kana eyonere maũndũ mega marĩa ngeka andũ akwa, nĩ ũndũ nĩarĩtie maũndũ ma kũrema Jehova. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Githĩ nduona mũndũ ũcio nĩ aninwo? Athira nĩkĩ? Ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ũkĩarĩrio nĩ Ngai, ũcoke wage kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Nawe ũheo kĩhunjio kwanyu kanitha-inĩ, uge atĩ karaini karĩa karandathima mũno nĩ Jeremia mĩrongo ĩtatũ mĩrongo ĩrĩ na kenda kamũraini ga 32 karoiga atĩ tondũ ũcio Jehova ekuuga ũũ, nĩngaherithia Semaia ũcio Mũnehelami o na rũciaro rwake, ndakagĩa na mũndũ wa gũtũũrania na andũ aya, o na kana eyonere maũndũ mega marĩa ngeka andũ akwa, nĩ ũndũ nĩarĩtie maũndũ ma kũrema Jehova. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ndũnathoma haha ũmenye nĩ maũndũ marĩkũ aremeire Jehova namo. Ndũnamenya Jeremia arutanĩtie kũ, tondũ ambe ũmenye kiugo Jeremia nĩkĩo kĩ igũrũ. Ũguo aya angĩ othe me thĩiniĩ wa maandĩko-inĩ ma Jeremia, Jeremia nĩwe wĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega gũtuĩragia kĩrĩra kĩa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ wega gũtuĩragia kĩrĩra kĩrĩa kĩo. Na gwĩthomera kiugo kĩa Ngai nĩ kwega. Rĩu nĩ wambĩrĩirie kuona ũhoro wa kũhota gwĩthomera kiugo. Nĩgetha ona ingĩũka haha na niĩ nyanjie kũmwĩra atĩrĩrĩ, ha ũhoro wa Semaia Mũnehelami-rĩ, Jehova ekuuga atĩrĩ, tondũ Semaia nĩamũrathĩire ũhoro na ti niĩ ndamũreketie, agĩtũma mwĩhoke ũhoro wa maheeni-rĩ, tondũ ngĩaria ũhoro wa Semaia Mũnehelami-rĩ, ũgakorwo nĩ ũgũthomete raini ya 30, raini ya 29, raini ya 28, ya 27, nĩ ũra understand. Ũguo no gĩtaũra kiugo gĩkĩ raini ici cierĩ, ũrataũra kuma Jeremia 29 yothe tondũ ĩ mũtwe. Ĩtĩkagĩra gũthoma the whole chapter. Kahora. Nĩgetha ona ũkĩoya raini ĩmwe tu ya kũrekereria nĩ ũramenya ũrĩa rũgano rũu rũhana. Ũguo no ũkĩrũtarĩria, roho wa Ngai ahũthĩtie rũrĩmĩ rwaku nĩ rũgũkorwo rwĩ rũhũthũ. Na nĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩmenya aya nĩ amwe a arĩa anabii maremagĩra uge wa Ngai. Maremagĩra uge wa Jeremia. Na ũkamenya atĩrĩ, aya nĩo nginya mandĩkagĩra Jeremia marũa ma kũmũingata. Aya nĩo mathiretanaga mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. No rĩu ithuĩ tũmenyaga, ta rĩu kwanja tũke ta rĩu ta haha ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, kana Johana. Twĩ Johana 20. No anga ũĩ Johana 20 ũrĩa ĩroiga? Haha Johana 20 yarĩtie ũhoro wa mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia. Mwathani arogocwo. Ũrĩa atumia aya marokire mbĩrĩra-inĩ nĩ example ndĩrakũhe ũcoke nawe ũke haha rĩu ĩkĩrĩkĩrĩria. Johana 20 kamũraini ga 30. Gwĩ ciama ingĩ nyingĩ Jesu ekire arutwo meho itandĩkĩtwo mbuku ĩno. Na icio nĩ ciandĩkĩtwo nĩgetha mwĩtĩkie atĩ Jesu nĩwe Kristo mũrũ wa Ngai, na tondũ wa gwĩtĩkia mũgĩe na muoyo na ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Haha ndũnamenya, kiugo gĩkĩ ũgĩthoma, ndũramenya Jesu nĩ oimĩte kaburi-inĩ. Ndũrataũkwo. Tondũ ndũthomete haha mwena ũyũ wa Johana 20, ũgathoma ũkaigua atĩ na rĩrĩ, mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia, Mariamu Mũmagidali akĩroka mbĩrĩra-inĩ rũcinĩ tene kũrĩ o nduma, akĩona ihiga rĩithengie mungu-inĩ. Nĩ ũra understand? Rĩu ũgĩũka kũrĩkĩrĩria na ũkĩoya raini ici cierĩ, nĩ ũramenya haha. Oh, agĩka ciama nyingĩ arutwo meho. Ũguo haha Jesu nĩ athiĩ, nĩ atũtiga. Na tondũ ũthomire wega kĩambĩrĩria, woka ũthomete wega, ũthomete raini kwa raini, ũthomete, ũgĩũka kũrĩkĩrĩria ũhoro wa kũhũthĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai arotũhe wĩra. Ngai arotũhe wĩra wa kũmũtungata na ma na roho. Ngai arotũteithia kwenda gũthoma kiugo gĩake. Na kiugo kĩa Ngai tiga ũguo andũ moigaga atĩ nĩ very interesting. Kiugo kĩa Ngai ti comedian. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Nĩ cama kĩrĩ. Waigua mũndũ ũgwĩtwo Johana akiuga atĩ hi gĩatariĩ ta kaũkĩ. No kaũkĩ kau ge kanua gakamũcamĩra wega mũno no gakinya nda gakamũrũrĩra. Nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai arogũteithia na Ngai andeithie. Mwathani arogocwo. Ta rĩu tũngĩingĩra tondũ nĩ twarĩkia Jeremia 29 nĩ tũramenya harĩa twakinyia. Na nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, Jeremia akinyanĩtie kũ na anabii aya na athĩnjĩri Ngai aya. Rĩu nĩ tũrenda kũigua atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ũngĩ wa Jeremia 30 kwambĩrĩria ĩmwe. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova, ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova, akĩĩrwo atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli nĩwe ũrakwarĩria, agakwĩra ũũ, mohoro mothe marĩa ngũhete-rĩ, meyandĩkĩre ibuku-inĩ. Nĩwona, nĩambĩrĩria gũtaarwo na ũtaarani wa Ngai. Tondũ nĩ kuoneka atĩrĩrĩ, andũ aya-rĩ, arĩa maratwarana nao-rĩ, ona matingĩmũigĩra rekondi wega. Bwana asifiwe sana. Ũkamenya hĩ, oima thĩna-inĩ ũyũ, oima ruo-inĩ rũrũ, no nĩambĩrĩria kũheo mũhere ũngĩ wa ũhoro. Na nĩkĩo ndakwĩra ibuku rĩrĩ rĩthiaga rĩgĩcenjagia rĩgĩcenjagia. Na ũrĩa ũrathoma ibuku rĩa Jeremia rĩthiaga rĩgĩte cama, rĩthiaga rĩagĩrĩte, rĩthiaga rĩthakarĩte. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, rĩgakuonia ndatigĩte kũnyita ndũmĩrĩri cia Ngai. Ona mũndũ ũgwĩtwo Semaia Mũneherami na rũciaro rwake mokĩrĩra Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ona athĩnjĩri Ngai aya mokĩrĩra Jeremia, a Sefania wa Maseia, ndũmĩrĩri ya Jehova ndĩroima matũ-inĩ ma Jeremia. O agĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri hĩndĩ ĩngĩ, o ruo-inĩ rũrĩkũ, o ruo-inĩ rũu, o thĩna-inĩ ũrĩkũ, o thĩna-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũhe wendo wa kũrikĩra kiugo-inĩ mũgĩthoma. Na ndũkanagĩthome na tũkũtũkũ atĩ nĩgetha ũtuĩke atĩ rĩu werĩ nĩ wambĩrĩria gũtaranĩrio hamwe na arĩa manarĩkia Bibilia. Niĩ thomete yothe no ndũrĩ ũndũ wĩkaga, ndũrĩ Bibilia ndũngĩthoma yothe wage ũtonga wa Ngai na wage riri wa Ngai. Ta nĩ ũgatuĩria andũ arĩa moigaga nĩ mathomete yothe matirĩ riri nginya wa mwene hinya. Na nĩ wega gũikaraga thĩ ihinda ona twathoma ta rĩu haha twathoma Jeremia 29 na ndamwĩrĩte ũguo rĩngĩ ũkamĩcokera ũkamĩ meditate na nĩkĩo ũkoraga haha andũ aingĩ nĩ marĩ memory njega mũno tondũ kiugo kĩa Ngai Nĩ gĩtheragia nginya meciria, gĩkeheria kĩriganĩro, gĩgathondeka memory yaku. Bwana asifiwe sana. Ũngĩrekereria kiugo kĩa Ngai meciria-inĩ maku na ngoro-inĩ yaku na maitho-inĩ maku, kwĩ maũndũ macenjagia. Ũgakoragwo ũrathoma ũkaigua ĩĩ na nĩma. Na nĩkĩo ona discussion ya kiugo kĩa Ngai ĩ njega, kana ũgĩthomithio kiugo kĩa Ngai arĩ wega. Na ti kuga atĩ we ndũngĩthomithania, no ũthomithanie. Tondũ ũrathomithio ũikare na gĩthomo kĩu o ũguo, ũrathomithio ũkĩgaĩre andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ twahinga chapter ya Jeremia 29, na nĩ tũretĩkia Ngai atũhe ihinda no tũgũthiĩ na mbere na Jeremia 30. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Tũigue thutha-inĩ wa ruo rũrũ rĩ, Jeremia agerera rĩ, kuma na ndiũĩ kana nĩ ũra understand na nĩ ũramenya kuma ũrathi-inĩ ũyũ wa Nebukadinesaru nĩ ũhatĩrĩirie Jeremia mũno. Ona ũgĩũka kũhinga na ũgĩũka kwambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgereirie Jeremia mbara-inĩ. Ũngĩtara harĩa twambĩrĩirie na ngĩmwĩra haha ũguo ũmenye nĩ hekũgarũrũka hanini, tondũ mũndũ ũyũ wa Ngai no nginya ahatĩrĩrio hanini. Na nĩ kũrĩ angĩ andũ a Ngai magitagĩra Jeremia, Bwana asifiwe sana, ndakae kũragwo, ta andũ metagwo Ahikamu. Amũgitagĩra, you see, Bwana asifiwe sana, tondũ we aragitĩra wĩra wa Ngai na aragitĩra kiugo kĩa Ngai. Na Ngai nĩ atũteithie mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Rĩu tũgagĩũka tũgoka tũkaigua haiya, ũhoro wa gũtahwo rĩ nĩ wakinya, nĩ wakinyanĩra. Rĩu Jeremia nĩ ambĩrĩria gũũkĩrĩrwo nĩ anabii a Mathara arĩa atũrĩte ahũrĩte, a Hanania, nĩ mambĩrĩria kuga atĩ rĩu we gũkũ rĩu mĩaka ĩrĩ. Ĩndĩ wa imagine, ndũkĩone ũguo nĩguo gũkoragwo gũtariĩ na nĩguo gũkoragwo kũhana. Matikũmũtigithĩria athĩnjĩri Ngai acio makoyana. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra mũndũ ũyũ eha agathiĩ kanitha, tiga arateithio nĩ mũndũ ũcio ũretwo Ahikamu rĩ, ũreciria e handũ hega, ngoro yake ũreciria ĩna thayũ, meciria make mena thayũ. Agacoka rĩu ningĩ tũgagĩũka Jeremia 29, ũkaigua ũhoro wa Sefania mũthĩnjĩri Ngai, ũkaigua ũhoro wa andũ aya megwĩtwo Sedekia wa Ahabu. Bwana asifiwe sana. Nginya magacinwo na mwaki nĩ mũthamaki wetagwo Nebukadinezaru. Ta rĩu haha mũndũ angĩũka athome haha Sedekia, ũthome kuma 21. Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, nĩarĩtie ũhoro ũkoniĩ Ahabu wa Koraia na Sedekia wa Maseia, o acio mamũrathagĩra. Ũngĩthoma kuma 22, uge nĩ matahirwo. Andũ acio magĩtahwo. Nebukadinesaru agĩka ũru mũno nĩ gũcina andũ aya, na nĩ Ngai ũmaneanĩte, tondũ thomete rũgano ũkamenya what is going on. Wambĩrĩria kũrebuke Ngai na Nebukadinesaru, na nĩ ũrathi ũrahinga. Ũguo nĩ tũkũbatara tũgĩe na ũũgĩ wĩ igũrũ mũno, na tũgĩe na ũtaũku wĩ igũrũ mũno wa kiugo kĩa Ngai, na ndũgakome gwĩthomera kiugo kĩa Ngai. Ndũgakome, nĩ tondũ wakoma nĩ ũgwati, na ũkanyitaga maũndũ. Nĩkĩo ndakwa to kũguũria raini ĩrĩa wona, ũka, hey, karaini gaka karandathima ĩ. Tuĩria kĩrĩra nĩgetha gakinya haha 32 rĩ, kana 23 rĩ, ũhoro ũcio kumĩte kũ? Ũhoro ũcio kwambĩrĩirie kũ? Mwathani arogocwo. Nĩ twarĩkia Jeremia 29, na rĩu ihinda rĩrĩa rĩngĩ Ngai egũtwĩhokera, tũkwambĩrĩria Jeremia 30 kamũraini ka mbere. Mũririkane nĩ tũrĩ na kĩũngano kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njetha-inĩ. Na nĩ njũĩ andũ no makinyĩte kũringana na riboti ĩrĩa ndĩraheo, na nĩ njũĩ Ndĩũgũraga na thutha, ngĩũria na ngoro, nĩkĩ kĩandĩragia? Ndĩũgũraga na thutha, ngĩũria na ngoro, nĩkĩ kĩandĩragia? Ngai wewe kĩriga, maũndũ marĩa wĩkaga ndũtaragwo nĩ mũndũ, kwĩ njĩra ũgeragia mũndũ ingĩ cina ruo na cia maithori maingĩ, ingĩ cia gĩconoko, inya mũndũ akemena na kenyarara mũno, akerirĩria akome toro atangĩũkĩra, ĩndĩ Ngai we nĩũĩ. Nĩũgũraga na thutha, Ngĩũria ngĩũria na ũcio ndĩmũhonie ngatuĩka mũira wa Jesũ nyumbũre nĩahonanagia Mũrori wakwa. Ndĩhũgũraga na thutha Rafa, ngeyũria na ngoro nĩwe wahonirie. nĩkĩ kĩandĩragia Jehova Jireh, Ndĩhũgũraga na thutha ni wa muoyo. ngeyũria na ngoro Nĩkĩ nĩkĩ kĩandĩragia mũndeithũri? Ndĩhũgũraga na thutha ngeyũria na ngoro Ũnyitagĩrĩra. nĩkĩ kĩandĩragia Ndĩhũgũraga na thutha Na ngoro. ngeyũria na ngoro Ebenezer. nĩkĩ kĩandĩragia Filas nĩ mũrata wa Ngai tũhunjie kiugo ĩ tũtare andũ a Ngai tũhĩgie andũ a Ngai na tũmomĩrĩrie ĩ meterere o Ngai ũcio nĩguo muoroto na matanya na mwĩto wa Theophilus kũhunjia kiugo kĩa Ngai kũmĩrĩria andũ a Ngai na kũmera meikare mehokete na metereire Ngai nĩ wageithĩka mũrũmĩrĩri na mwĩroreri na mũrata wa Theophilus Television Ngai akũrathime nĩ kũrũmagĩrĩra Theophilus tũkĩruta kiugo gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma wĩ hau nĩ ũtũrũmagĩrĩra na rĩmwe mũndũ nĩ athiaga ngoro yake ĩkainama ĩkorwo nĩ hinya tondũ nĩ mũndũ no kaigua nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩhe kĩande gĩake ndĩrĩre nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩhoera mũndũ ũngĩndirĩrĩra na ndĩ thĩinĩ wa ibuku nokorwo ndigũthoma thĩinĩ wa thamaki wa kerĩ nĩho ndĩ Second Kings chapter 4 kuma verse 1 no nyende ũthome ĩthiĩ ikũrũkĩte no nĩ ngũgũtarĩria hanini nĩ hegiĩ mũtumia ũyũ wa ndigwa ũyũ warĩ na thirĩ mũthuri wake arĩ na thirĩ na rĩrĩa nĩ amũtigĩire ciana igĩrĩ tũhĩĩ twĩrĩ rĩrĩa arĩ na thirĩ rĩ mũthuri agĩkua athika mũthuri wake nĩguo okire mũrandũri wokire ũkĩmwĩra mũtumia ndĩrenda mbia ciakwa agĩkorwo ndarĩ na cekeri angĩamũneire na nĩho mũtumia ũcio mwene thirĩ ũcio oigire ĩhĩ nĩ neo ciana ithiĩ igatuĩke ngombo irute wĩra nginya rĩrĩa ĩkarĩkia ĩ mũtumia akĩigua ngũta mũthuri nĩ akua njoke ndahwo ciana akĩririkana mũthuri wake nĩ akoragwo agĩtungata thiritũ-inĩ ya ariũ anabii na nĩho ikũrũkire agĩkora Elisha mena anabii arĩa angĩ akĩmwĩra mũthuri wakwa aratho ararigita no aratungataga gũkũ na rĩu nĩ hũkĩte mũrandũri ũkĩte kũrandũra na mũthuri wakwa nĩ akuĩte arenda thirĩ na arenda kũndaha ciana athire kĩgongona-inĩ akĩũrĩra he mũthĩnjĩri Ngai nawe rĩrĩa ngoro yaku yainama nĩ ciana nĩ mũtũrĩre nĩ mũrimũ nĩ ũrigagwo ngũrora nako Theophilus ti ithuĩ Ngai no Ngai nĩ atũtuĩte o ta ũrĩa rĩiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo nĩ atũtuĩte arangĩri na aramati a wĩra wake nĩguo ĩraiga thĩinĩ wa Matthew 24 ngwĩciria 45 hau aramati a indo ciake na arama indo ciake nĩ kĩ nĩwe atwĩhokeire muoyo waku tũrutage kiugo tũkũmenyithie ũhoro wa kiugo nĩgetha ũkaheo muoyo wa tene na tene na nĩkĩo ta Theophilus tũrakũhe koya kanya gaka tugakwĩra ngoro yaku ndĩkainame ndũgakue wĩika ndũgathirĩrĩre hau nĩ ma stress nĩ ithuĩ no twage gũgũteithia no nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa ihoya nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa kũgwatanĩra na tondũ mũtumia ũyũ athire harĩa mũthuri wake atungataga nawe rĩrĩa wĩna ũritũ rĩrĩa ũraigua ngoro yakwa nĩ yainama ndingĩhota kwĩhanda rĩngĩ ndingĩhota gũthiĩ na mbere kwĩhoera ndaigua nĩ ndakinya mũico ũtungatagĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũrutaga indo ciaku mũhothi waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona hinya waku ũrehete kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũkanaigue thĩna rĩrĩa tũragayana thĩna waku na ithuĩ Koguo nĩ wega twarĩrie na namba icio ũraciona screen-inĩ haha. Wahũra namba yakwa 0721237982 kana ya Bishop 0722 470 544, nĩcio icio wandĩkĩrwo hau screen-inĩ. Wahũra namba icio nĩ tũkũhoya nawe, na no ũhũre wage gũtũkinyĩra. Ũngĩandĩka message no tũ call back tũhoe nawe. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ũririkane aroiga thĩinĩ wa Jakubu 5, ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Koguo Ngai wa muoyo akũrathime, Ngai wa muoyo agwĩke wega ũkĩgwatanĩra na ithuĩ, nĩgetha tũnyitanĩre, tũkũnyitĩrĩre ihoya-inĩ, tũrũgame nawe ihoya-inĩ. Wĩ thibitarĩ nĩ kũrĩ ihoya, nĩ kũrĩ ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩrutaga maũndũ manene rĩgakũhonia. Koguo kana wĩ thibitarĩ, kana wĩ mũciĩ, kana nĩ ciana cukuru, kana nĩ bills, ithuĩ no tũrĩmwo gũkũgaĩra cekeri, no ihoya no rĩrute wĩra mũnene. Koguo hũra namba icio ũraciona screen-inĩ, tũhoe hamwe, na nĩ njũĩ wetĩkie na niĩ njĩtĩkie harĩa harĩ erĩ kana atatũ nĩ ũndũ wa ũhoro wake maũndũ manene nĩ mekĩkaga. Ngai ndaneana mwĩroreri ũyũ wa Theophilus Television, aya mena mabataro matiganĩte, ndamaneana na kũrĩ we, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, ndaria tha cia Ngai igũrũ rĩao. Ona tũkĩnyitanĩra tũkĩambia ngwatanĩro ĩno ya kũhoyaga thĩinĩ wa rĩera, igongona rĩrĩ gogo rĩrogũkinyĩra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na wĩke maũndũ manene. Nĩ kũmarathima ndamarathima, na ndahoya ũtungata ũyũ kũgocithie na ũtĩithie rĩtwa rĩaku itheru. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai wa muoyo akũrathime na Ngai wa muoyo agwĩke wega. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ, mũthuri wĩtagwo Gĩthirĩ, na ngatĩĩa Ngai na tũhunjagia nake etagwo Archbishop, ndĩmwĩtaga my Archbishop John Gĩthirĩ. Koguo watũhũrĩra namba icio nĩ niĩ ũkũnyita kana ũnyite Bishop, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke maũndũ manene. Bye bye.